Mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mũthenya nĩguo ciana ici 4 irathakagira hakuhĩ na mũciĩ kwao, no ekinaĩ ya ũnyitani mĩgwate maraciumĩrĩra na gũcihuhĩrĩria ndawa ya kũgonia, maracioha moko na maitho, na thutha-inĩ maracikia ngari na ĩrahũrwo cabi. Thaa 10 kwa ripotwo ciana icio itirĩ kuo, andũ agatuanyaga othe na borithi nĩtũranyitanĩria ithuothe, tũrathiũrũrũka ũtukũ mũgima tũkĩmacaria, na thutha wa kũmaga nĩtũmonire ũmũthĩ kĩroko mathaa ma rũcinĩ na twakĩmatwara borithi agatuanyaga. It took me by surprise and shock, because if there was anything that could have happened even as at midnight, or even if the dogs were barking, because we have our security dogs, it could have come to my attention that there's something going on which is not normal. Ciana ici iria nĩ cia gatagatĩ ka mĩaka 7 na 11 nĩ tũhĩĩ twĩrĩ na tũirĩtu, na cianyitwo ciratwarirwo mwena wa moko-inĩ kũrĩa cirahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe. Irarĩ ciana cia tũirĩtu twĩrĩ, mwana wa mũirĩtu wa mĩaka 12, mũndũ wa mĩaka 9 na tũhĩĩ twĩrĩ twa mĩaka 7 na 6. I'm very sorry, I'm very proud that the kids who are found, may God bless the family, because bad things have been happening further down the neighborhood. Kana kamwe kũratuĩka nĩko karokĩrire, na kona mahingĩrĩtwo nyũmba ĩrĩ na ndirica 2, karoragire ndirica ĩmwe na gũkĩria aruna kona marethara. Nĩ mahonjirwo nĩ borithi na magĩcoka matũtwara kũrĩa mahingĩrĩtwo gĩthaka-inĩ kĩoro-inĩ, kũndũ gwakĩtwo nyũmba igatigwo citarĩ na andũ maikara kuo, na tũmakorire matuonirie kĩoro kĩrĩa marekĩtwo kũrĩa mekũrarĩte. Tukapata habari kwamba walichukuliwa na gari jana aina ya pickup wakiwa pale kwao nyumbani. Wakaenda wakafungiwa in one of the abandoned house within Makongeni area near Shell petrol station. Kũringana na umbũri wa ciana ici, kũrĩ na ingĩ 3 iria citanahota gwĩthara na gũtiramenyeka kũrĩa cinyitĩirwo mĩgwate. Kũringana na mũnini wa kamanda wa borithi mwena wa Thĩka Mũthenyaga, na ũrĩa wĩkĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde, maabitha a borithi megũtigĩrĩra ekwĩrwo gĩko gĩkĩ nĩ maikio ngono. Uchunguzi tunafanya na ukweli wa mambo tutapata. Yote ambaye amehusika tutamchukulia hatua ya kisheria. Aikari nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga ciĩko cia njũragano na ũnyitani mĩgwate nĩ ciongererekete na njĩra nene. I pray that they investigate the matter in the right channel, because I don't see anyhow anybody can be put in a toilet that has no windows and supposed to be locked there for more than 12 hours. Likewise, to be put in a broken window whereby there is a thick wire mesh which is not broken into. There's a door that does not have a lock. Ile kitu tungepatia kueleza wananchi, kila mtu ajaribu kuchunga mtoto. Wao ni watoto wadogo, na kuachilia watoto mpaka masaa kama haya unakuja kuripoti masaa kama kwamba hujaona watoto ni makosa. Kila mtu achukue responsibility ya watoto. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere amu mweri wa 4 kamwana kangĩ koragirwo na mwĩrĩ wako ũgĩcoka kuoneka gĩthaka, mweri wa 4 na mwĩrĩ wa mũndũrũme ũngĩ ũkĩoneka ũtarĩ na ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.